Ndakugeithia mwiroreri wakwa wi mwega. Nie ndirakwariria ni Marian mwega. Ndiracokia ngatho hwaino wa umuthi ni tondu guku ni kwega muno na ni kurite onongorwo ni ndirona na kuu mwena wa Amerika ni kurite China, Saudi Arabia. Kundu kuingi kwina mbura muno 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 muno. Na ni wega ni tucokerie Ngai ngatho na kuria yurite ikoina Ngai aturekere. Koguo riu mathaa maya ni ndoka nigetha twaranirie nawe. Umuthi ni ngirite muno itarite uhoro wa boy child na girl child na kwoguo ni tukwaranirie na inyui tondu ndireciririe twari na inyui uhoro wa marriage tondu marriage ni expectation ni imwe nene muno tukoragwo ithuothe tuki expect hii mundu riria aciarirwo onaga nyina na ithe akona yes marriage is sweet and beautiful kwoguo ithuothe ni tukoragwo na expectations cia one day one time ni ngahika ni ngagia twana twakwa and all this and you find marriage beautiful angikorwo ni wonire a beautiful marriage angikorwo nawe waciarirwo kundu andu marwaga na matikara na gikeno nawe hihi ugaga na ni ndikahika angikorwo iyo niyo marriage ndikahika na nikio ndirenda umuthi tucirie tondu riri what is marriage na tena ri marriage ri riu ni tume hau twana na uria weciragia na uria wonire kwanyu tuthie atiriri wagikinya ni kuhikania ri tuthia twagicaria arata kana marriage counselors kana tugathie tugacaria leaders ya kanitha tugakimera tuoka mututare uria tuguikarania no na uri gutire kirathi mari mathi reke ndikimire marriage ndiri mutari na ndiri counselor andu aingi matigwitikania nani na matigukena niguo especially marriage counselors kana leaders no riu ni uria nyonete through experience I'm 58 years I have children no uria nyonete marriage ndiri counseling counseling ni sharing experience iria nie nyonete na marriage na ni ngukwira na uniko soe tondu riri ongorwo ni ndahikari ni ngoragwo ngiciria mwithuri wakwa agiriire ni kunjikira kana reke tucoke ha gukanso twiragwo atiriri mutumia niwe wakaga mucii riu koguo nie njuraga andu ta matha ngoiga kana hihi merirwo mutumia niwe wakaga mucii koguo nikio mutumia niwe uthiaga gacaria ndoro na miti agaka nyumba na ni mega ikarwo na ni njega na athuri na ni mekaga wega ni gwaka ndiraiga ni uru na nginya athuri magaikara nyumba icio riu koguo ri uguo niguo gwaka mucii riu nie niguo ndirenda twicirie kana gugiaka mucii ni guthie ngathie ngatinia muti gwatuika ni ningu giaka na ngeka maundu mothe twacoka tugakirwo mutumia ngatha ekaga riu koguo ri mutumia ngatha ni gukiuga atiriri athiaga consider mugunda atumagira andu akehe agatumira andu ake furana hindi ya kwina heho niguo maandiko moigite uguo ni kuga riu muthuri ndari undu ageka riu haha ni twicirie muno riu kwoguo na ithuika na inyuĩ counselors mwĩraga andu ni tuthome bible mutumia niwe wakaga mucii ni tuthathauragei gwaka mucii ni kuga atia na inyuĩ athuri ndimwĩre atiriri ona inyuĩ ndimuiguagira tha tondu riri ona inyuĩ muthakire counseling mwathiite tige umwerirwo mutumia wewe expectate mutumia waku niwe wakaga mucii riu kwoguo watharuka ri niwe ni thina wake no ri ndwahikanagia nigetha utharukae kana mutigaikaranie kana nigetha gakiburimwo we wahikanagia nigetha muturani na mutumia waku mukenaga tondu niki tondu marriage is a bed of roses ona mutumia akoragwo na bed of roses umuthi ni ngwiciria twi ndirenda twici uhoro wa ihua ria rose and we are very lucky here twina ihua ria rose ngwiciria haha uguo tutingiaga rose flower somewhere tutingiaga ihua ria rose thiini wa haha ni turathimitwo twina ihua ria rose let me look for one na nirigwire haha here twina ihua ria rose na rose flower ino ri niri thorns every rose it has thorns ndiĩ kana ni mukuona thorns icio wega you see the thorns every rose flower it has thorns koguo ri ona ihua riri nyitite ingirega kurinyita wega ni muona thorns nicio ndirenda muone ko ingithie nyitire haria hena thorns no haka thorns icio ciethece kana itagwo meigua sorry ingenyita meigua iyo uru ni gutheca riu koguo no muhaka menyerere uria ngunyita ki meigua no nigetha ndikae gutheca koguo rose flower ici ri ndicinyite wega muno na menyerere haria hena muigua koguo we riria wonire mutumia waku wonire rose flower kindu githaka kindu wendaga muno na kindu ona wairagira hihi ni ngona tuikaranitie ati tugokira ruciini turi o hamwe muthenya turi o hamwe no kaigua gundu cio ni muthaka ni ihua ria rose how beautiful it is this is you know kwanza ni pink rose oh, smelling tony fresh ni hindi ndaritua haha riranunga wega
ona koro ni damu twara twara hakuhe na mumera wa rose flower no muone rokorogo na meigwa meinge kugo ona gutu ihwa riri it's not easy tika ni tukuona ihwa ringe one it's not easy no riri arirakura I don't know whether there is another flower haha gutetera kai torore kana ni hari I don't know I don't think I will get another one but all the same this is beautiful na kwago ri ihwa riri no mhaka ndirimenyerere muno ona ihwa riri igiriri ngithie hanini no riume nginya mahoa maya kwago this beauty will go but right now it's so beautiful and I'm feeling so nice na ni era nuga wega muno na ni ndire enjoy gukoro ndina rose flower and I love them todo me compound you know na ni ngenaga ni kumona so this rose flower li ni omutumia waku na ndiwe mutumia uria wonire ari muthaka uguo na riu no muthaka me I'm 58 years I believe I'm a beautiful girl na riu uria gwagekire ni ndari njarumithaka kwa everybody would tell me hey mwanya ucio ni muthaka muno na riu ri ni wakiona haha ni tondu uria ndakiyagaga sukari kwa maito ndi munini ndagithukirie magego ndona siringi ngathingagura thwiti kwoguo ndathukirie magego makwa na nikio urona mahana uu no riu ri ndiakimenyaga ni guthukia ndiragithukia tondu indi ndeciria ndi mugi no ni urimu ndari naguo riu kwoguo ri rose flower no ri twigana no muhaka tumimenyerere ndigagikorwo nayo na thenya igiri tanie nigetha ikare injega ri no muhaka imenyererwo wega kwoguo ri tukumimenyerera atia rose flower no tukumenyerera atiri riria ndiramenyita ngamenya ndikanyite haha he muigua tondu ni gutheca na ngamenyita wega ngacoka nguthi kumikira maini nigetha ikare nduru ndikae kuhoha no after some time ni kuhoha kwoguo ni kuga atia nie ndi Miriam uguo tigo ndahanaga ndikairitu kanini na ona hindi ndari muiritu ndihanaga uguo kwoguo no ndirathi ngiviaga out kwoguo ri rose flower no nayo ri ni guthi kuhohaga uria iraikara itari ki ruhongeini ruria kwoguo riria wahurire mutumia waku ithe tutikiigua ni rubaru noguo aimire ki noguo aimire haria ruhongeini ruria na kwoguo aima ruhongeini ruria ri kwoguo riu rose flower no tangimimenyerera wega kana mutumia ucio waku mumenyerere wega ni gukona thina muingi muno to ni egukiho ni ekuhoha na ni no mona no kuhoha to gutire mundu ta thia agikuraga riu ona twathie tugikuraga uguo ri ni rose flower ra thigikaga atia ikihohaga so rose flower no ri no mhaka tugikare tukimimenyagirira na tukimenyana na tukumenyita ndirenda kuga atia taru ikuri atumia maiga